Aikari a matura ma Githanji Methi gicigo-ini kia umbunge kia Maragua kaunti-ini ya Murang'A maraikara mehugite utuku na muthenya ũũ nĩ kũrũmĩrĩra guoya wa gutharikirwo nĩ nguuo ĩmwe ĩrĩa ĩrĩ mwena ũyũ na ĩrĩa kũrerĩkana ironeka ikiriunga matura-ini mathaa-ini ma rucini. Tariu ciana ciakwa nĩcinjĩrĩire last week na manjĩrire nĩ macemania nayo ikĩngĩra mbembe-inĩ na makĩmĩona. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo tũkoretwo twĩna hahũ nyingĩ tondũ ciana iratwĩra tũciumagarie na rĩu tũkarigwo tũgĩka atĩa tondũ ona twĩmagaria ciana ona ithuĩ tũrĩ o hatĩka-inĩ. Ũndũ maingĩra yaingĩra ndemu kwĩ mũthenya na kumĩra ĩraumĩra kwĩ mũthenya. Ũmũthĩ kĩroko nĩguo yahĩtũkĩra haha thukuru-inĩ mathaa ma thaa 3 ĩcokete ndemu. Ũndũ ũyũ kwĩrĩkanĩte nĩ ũcangĩire gũtharara kwa mathomo cukuru-inĩ wa mũthingi wa Githanji amu nyingĩ cia ciana irakinya cukuru icereirwo kumana na guoya wa gũcemania na nguuo ĩno magĩthiĩ cukuru. Wakati mwingi watoto wetu hawakuji shule kwa sababu wanaogopa kukutana na hiyo kiboko kwa barabara wakati wanakuja shule. Ciana nĩ ireiganĩra cemania na nguuo ĩno kĩroko igĩthiĩ thukuru tondũ ciana irabatara kũriboti thukuru thaa ĩmwe ĩtigĩtie kuota na maita maingĩ mehana magĩkĩra barabara thina tana tu na maratũkana na nguuo ĩno ĩgĩcoka. Arĩmi mwena ũyũ nĩo matigĩtwo magĩtara hathara ĩrĩa nene kuona nyamũ ĩno mũgũnda ũrĩa yagerera ĩratiga yathũkangia mĩmera gũkũ makiuga yaga kũhĩtanwo nayo maya gũcũnwo nĩ ng'aragu nene. Haha nĩho ĩrarĩ mũthenya wa ira na mũthenya wa ũmũthĩ yuma harĩa mbere harĩa he thũkũma harĩa he gĩtanda ĩrarire mũthenya wa ira gũkũ guothe ĩrĩte mũthenya wa iyo. Haha harĩ spinach nĩho yagarũrĩire mwaka mweri 31 gũkũ guothe gwĩ thũkũma kũrĩa rũgongo kwarĩ nyanya na ciothe nĩrĩkĩtie kũnina. Peter Mwangi nĩ ũmwe wa arĩa mahonokete gũtharĩkĩrwo nĩ nyamũ ĩno kuona rĩrĩa acemanirie nayo no gwĩthara etharire gũkũ agĩtiga nduthi yake na mĩtũngi thutha nayo nyamũ ĩno yarũnda nduthi na yatiga yarũma mũtũngi. Tarĩu ũmũthĩ ũyũ mũtũngi mũrona ndĩ naguo nĩguo nyuma gũtaha maĩ naguo na tondũ nĩkumĩrĩte kĩndũ ĩgũcoka maĩ-inĩ kĩndũ thaa 3 cia rũcinĩ yakora nduthi yakwa ĩna mũtũngi ũyũ ya gũtha nduthi naguo mũtũngi watũrĩkia irima na mũngĩrora wega no muone irima rĩrĩ ũrĩ naguo. Maya nĩ mayo ma nguuo. Rĩu kĩmako nĩ atĩ korwo nĩ mũndũ wakorwo nĩ nguuo ĩno ĩmũgũthĩ ũũ rĩu ndagĩka ici tũngĩaria ũhoro wa mathiko. Ndeto ciakinya hau nĩ mahoete rũhonge rwa gũthaitĩra nyamũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩruo KWS gwĩka mĩtũkĩ nĩguo kũhĩtana na nyamũ ĩno ĩtanacũngĩrĩria hathara makĩria. Ũru mũno gũtuĩka megũka hĩndĩ ciana citũ ciũragirwo nĩ nguuo moke kwanjia gũtũria ciũria magĩtengateng'eraga gũkũ. Tũkwenda moke mbere mateithie na meherie mũrigo ũyũ tondũ ona ũndũ ũrĩa ingĩwa magegania mũno tũngĩnyita nguuo ĩno tũrage megũka kwanjia gũtũthitanga na he andũ hagĩkinyaga mũkaigua nĩ mũkĩnogire ta community mũgetha njĩra cianyu cia gwĩteithia agĩkorwo mũtĩona ũteithio kuma kũrĩ andũ arĩa magĩrĩire nĩ kũmũteithia. So nĩ tũrahoya na ihenya makĩria arĩa magĩrĩire nĩ kũruta wĩra ũyũ moke mateithie gũtanondeka ũndũ mũhiũ. Ngĩribotera Njata TV kuma Githanji Maragua kaunti-ini ya Murang'ani nĩ Kanyoro wa Wanjirũ.